Ni amwe a mbeũ njĩthĩ arĩa mahetwo wĩra wa kazi mtaani wadi-inĩ ya Kinoo arĩa marokire kuoya mathĩgĩ magĩteta nĩ kwaga kũrĩhwo mbeca iria marutĩire wĩra, amwe makiuga ona matirĩ mamũkĩra ona ndururu kuma rĩrĩa mambĩrĩirie wĩra ũyũ. Kuma rĩrĩa twanjirie tani kuma rĩrĩa ndanjirie ndirĩ ndarĩhwo ona ndururu, ndĩna famĩlĩ, ndĩna ciana na ndĩna mũtumia na ndĩna nyũmba ĩrenda kũrĩhwo na nĩ ngoragwo ndiguaga wega mwĩrĩ, nĩ ndĩranindi ndawa na ndingĩhota kwĩgũrĩra ndawa iria tondũ mbeca ciakwa ndaregire gũkarĩhwo. Turoria tu mbeca citũ tondũ tũkoretwo tũkĩruta wĩra tũtirĩhĩtwo like 3 months now. Tũtiũkĩte haha nĩ gũkena, tũkĩte haha nĩ gũkorwo tũrĩ arakaru, gũtũra tũthiũrũrũkagio na mbia citũ na nĩ mbia twarutĩire wĩra. Ko tũretia mbia cia phase 2 nĩ ũndũ ũngĩ nĩ tũngĩrahenio ũrĩa tũrakĩhenio, no o mũthenya tuoka twĩragwo mbia cianyu nĩ ikaingĩra rũciũ, mbia cianyu nĩ ikaingĩra rũciũ. Kũringana na rĩrĩa moria ũhoro wĩgiĩ marĩhi maya, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe meragwo o tiga ciĩranĩro citakinyanagĩra. Matwĩraga atĩrĩrĩ atĩ tweterere ũmũthĩ kana rũciũ, tũgaikara tũgeterera rũciũ rũgakĩa tũtikona mbeca, tũgaikara tũkerwo etererai next week mbeca cianyu nĩ igũtũmwo, cititumagwo. Rĩu nginya ona twarigwo nĩ atĩa tũgwĩka, nĩ twarigwo tũngĩra ũ. Tũrarĩhwo 3,000 weekly because during that time tukĩrwo tũtikũingĩra phase 2 tũtarĩhĩtwo mbeca cia phase 1. So right now to receive a message thimũ-inĩ tukerwo no nginya mũingĩre wĩra, sasa phase 2 imeanza. Nona rĩu nĩguo tũrariga gwa atĩrĩrĩ, tũraingĩra wĩra phase 2 na already phase 1 tũtirĩ tũrarĩkĩrio mbeca. Nĩ mamenereirie arũgamĩrĩri a mũbango ũyũ mwena ũyũ arĩa morotete makiuga makoretwo makĩmetia ciringi 100 hĩndĩ yothe marĩhwo, no ũrĩa waga kũruta akaheo mũkana wa kwaga gũthiĩ na mbere na wĩra. Rĩu warega kũruta 100 ũkerwo phase 2 ndũrĩho na amwe magĩbutwo by the way nĩ ũndũ wa kwaga kũruta 100 rĩu. Every time twarĩhwo on a Thursday tondũ most of the times mbeca cingĩraga Thursday, twĩtagio 100 rĩu o Friday. Na twetio 100 rĩu rĩ tũrigagwo tũraruta 100 nĩkĩ. Amwe arĩa magwetetwo no matinenda kũhũrwo mbica kana kuoywo mĩario yao nĩ mareganĩte na ndeto ĩno makiuga mbeca iria aya manaruta no cia gũteithĩrĩria aruna ao arĩa matakoragwo mamũkĩrĩte mbeca ciao. Mũnini wa county commissioner gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩaugĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo kwenjera ndeto ĩno. Mũreke inyuĩ mwaneanire mbeca mũnjĩre mwaneanire ciake, na ndĩramũadressire mũthenya wa mbere ngĩmwĩra wĩra ũyũ nĩ corruption free, ndũrabatara ũke wĩarĩrie na mbeca. Ndamwĩrire kana ndiamwĩrire? Nĩ ndamwĩrire ndũrabatara gũkorwo wĩtanĩtio na cibũ kana mũthuri wa itũra nĩgetha wandĩkwo wĩra, nĩguo kana tiguo? Arĩa anyuothe marĩ na thĩna nĩ mwaingĩrio wĩra ũyũ kana mũtiaingĩrire? Ũhoro wa 100 rĩu mũndigĩre, those are matters ndingĩhota gũcũbwo na itarĩ na media, nĩgetha mũnjĩre ukweli. No tũurie president witũ Uhuru Kenyatta agerie kũrora ndeto ĩno na agerie kũrora kana kwĩna corruption ĩrathiĩ na mbere, arore kana kwĩna mũndũ ũratake advantage itũ, tondũ ithuĩ hatirĩ ũndũ tũngĩka na hatirĩ ũndũ tũngĩka orona atĩa. Rĩu nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri kũingĩrĩra nĩguo marĩhwo thithino yao, kuona aingĩ ao nĩ andũ marĩ na famĩlĩ imarorete igũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithĩra wa Kĩhara.